hama ritwa makwa ngitagwo Nelly Wanjiko wa mutumia wetagwo Wanjiru but thaici ndakiriho ni athire kwega gutacokagwo ndaciarirwo Kiambu na tuciaritwo turi eri ndina muru wa maitu etagwo Willy Maingi ngiciarirwo Kiambu kenjuge guku nokuo ndereirwo partly na ngicoka ngikirerwo gicagi gitu kia Naikuru primary school ngigithoma wega Ngai ni agiteithĩtie mami hinda-inĩ riu ari single mother but Ngai ni amũrathimĩte mũno ndingiuga nĩ aikarĩte ũru nĩ twarĩrirwo maica mega ngĩrĩkia class 8 ngĩthiĩ secondary school Githunguri Girls na ngĩkĩrĩkia form 4 but the form 4 something tuge kuma form 3 something happened and life changed. My mom ni arwarire ni akoretwo akĩrĩo nĩ mũtwe for like miaka 3 na tutiamenyaga niki akanywa pain killers tutiramenya niki so one day ni agũire yokite thukuru netitwo thukuru oka thukuru akigwa tugicira ni epilepsy na tutiamenyire niki so twainuka athiarorwo wega kirwe na brain tumor but yakiri late stage tugikeinuka mucie na tugithie thibitari na akimenyeka ari na brain tumor no riu ni athiete muno back kwari kindu 27 hau uguo ni akurite muno hindi yo cancer ndiamenyekanaga muno koguo ni karire ta almost meri igano na ngikamenyeka thina niki na ngikirwe na brain tumor na ngigithia kigeria guthondekwo agithinjwo na ngicoka agigitwo ni mwathani riu atana kwa ndari form 4 my brother ari class 6 I'm the first born na riu tondu ha gukirerwo tumaisha turia twa boarding kuma class 4 thomire boarding secondary ndathomera boarding ari single mother but very strict koguo hatiri handu ngionanire na icera kana na to boys uguo koguo riria arwarire hau naho anga niho nanie gwiciria adolescence yakwa yokirire koguo something came ngikora ndi pregnant agigicoka akuire I was 5 months pregnant agikihuruka ahurukire Naikuru na agigitiga ndi murito no riu hau niho muturire wake ambiriirie no Ngai no mwega Ngai ni akoretwo mwihokeku kuri ithui so I'm here ndi murito and ndukire na muciari partly family members aria meho ringi ni magukunyitiriraga na angi maremwo na no watigo wi murito wina I was 18 years mwene ndari ngi ni athigo ni ahana ta ona ndakuhota ni herera and life took a different direction so ngikiambia go strain ko ngigikara gicagi na gicoka ngiona ruo ngadikota maisha I want to be independent ngikioya gifadi I was 18 na mwana wakwa ngigiciaro na ngigiuka ngikiambia maisha kiambia ngikiandiko to mpesa uguo to mpesa ngikiandiko okay life dekoretwo ihuthu anyway but ngeni agikoretwo mwihokeku ngithie ngikara mukuru wa Njenga ngiririkana mwaka wega kwari na hau 209 ngigikara slums like I think like 8 years 8 mieri 10 uguo gukinyiria mwaka umwe ngigikara na mwana wakwa ku ngigistruggle ndandikitwo handu ka mpesa mushara no wakiona hatiri no Ngai ndakiria ndiganiria to say hekiugo gwenda kuga in life kaundu karia kanini kega wikaga it will come back to you no korwo ndugakorwo ho kaundu kau ni gagabuata ginya ciana ciaku because my mom riria ari mugoyo ni atuonetie muno kurora orphans muno orphans na andu aria matehotete ni twathiaga muno ni eneanaga muno kurio
and I've been seeing things happen in my life ngarigwo ime happen aje no gacoka ngona tari ciiko iria mami ekaga tondu ni aroraga ciana icio muno kuo ndingikiuga Ngai ni atutiganiire twina my brother Ngai ni okete agaturora na ritho ringi. That is where I am today. Like to 2017 ngiona ndakirikirie form 4 ndiahotire guthie college ndiagwite muno ndiahitukite muno no ndiahotire gwika na computer ngiona ru tondu mami ni akwa ndigwikara ro hau ngiriraga ngiugaga day off and I'm a big girl now I should shake up and move on. So ngithie ngika driving na ngeciria I should focus na industry yenye airitu igirege ni maretigire marendo twira twa M-Pesa twira twa salon uguo ngiona ndenda kaundu different kaundu kena to challenge hanini niguo ngikiuma uguo ngigithie ngika driving na ngidecide ndathi driving ndari na experience koguo ndigiandikirwo Uber hau but that was my dream ndendaga nduike driver wa Uber but riu kiria giokire hakuhiri ni Tuktuk so ngigithie ngituika driver wa Tuktuk back in 2018 2019 ndukite driver wa Tuktuk na riu 2020 guagira haria UTC ngithie hau ukiurie Nelly Wanjiko kana Shiko baby kana Moras ngukimukora hau niho guagira UTC Tuktuk but riu ngoretwo guhena tumondu tungi ngoretwo ngienda gwika riu kaingi ni urangwa ringi ndire town ndire hau UTC. Yes. Riu Nelly mamu wanyu ne huruka ni maundu mariku macenjire immediately wina mami he maundu maingi muno mundu ahotaga gwika ungiona gathina uthie ukerayo mam ni maundu mariku ungiuga marengekire o rimwe? Number 1 nona ni ahuruka na ahuruka ndi muritu kugo kana kairitu kanini she's 18 years hatire mundu uramwira mundu muritu ikaraga ukanekaga uu although ni ndagithie gwa shushu ni mukuru so I'd say financially yari challenge no Ngai ni andeithia ndagithie kliniki but inside me esteem yangu igicoka thi I felt unwanted I felt unworthy aria twathomaga nao ni mari form 4 ni mathi college ndikina mami ngigithie kuririra ndimwire mam apa inaendanga aje riu niwe na mwana waku and you are barely 19 years so that to me that although digeble mono life todo no emoldete I am who I am today because of that kuma mami akwire ginya haha because mami aturerete maisha maria magutunania muno gutuiga wega hindi ru dingia kimenyete life to gude memenyete thaici yo mama ni athie watigwa na mwana munini kumurera atia tondu wona wi mwana hindi yo no rafatara bado kurerwo tuge ngumurera ni undu wa grace ya Ngai okay mami ona korwa kiri single mother ni atuonetie tondu basic tondu twa mucie na no igode na brother munini kugo ni ndakoretwo maita maingiri mami ni athiaga thisia jogo mawira kaingi house help rigi ni athire ni amutigire so I was brought up gituka responsible kuma ndio munini thisia jetaku OTZ UG Sudan arutaga biashara ari mwana biashara mwana waku ni ukumurera wega na your brother where we second born the first born first born I'm a first born your first born yes your brother ni second born niwe unyumite de mutigite na 6 years okay that means niwe ni tawe ba kwatigirwo responsibility ya your brother yes ni ndatigirwo ya kana kanini but my brother ni oiro ni my aunt ndimucokagiria ngatho muno ekuria na ikuru ni woire my brother agikara gwake ginya agika class 8 akigimara kugo ni ndatigwo na mwana wakwa ndatigwo gwa shushu nake ni mukuru ajira riu ni waikara haha na ndihota kurimia ndureretwo na maisha maya ari wethi riu naku kahaso you find your life out there riu hau niho ndauma gwa shushu ndokire Nairobi mukuru wa Njenga Sinai ngioka ku ngiandikwo M-Pesa riu ngiambia ku manage tu na mwana wakwa na majirani mwana arora ni kumenya aroragwo like that uguo kana woka kario kanini nako Nairobi no hehe mundu wa kunyita hatire mundu wanyita but I'd say my boss ra wanyandikite M-Pesa ri ka M-Pesa kena mbere na ndirakomana haha thutha
my boss na mutumia wake ni mahe na majira ndiririhaga but riu na mucara uria uraho hindi yo tuge ni 4,500 brother yakuhe to challenges aragerera kuria gicagi akaremwo kwira yangi to tutiramenyerete uguo agakuhurira kugo ni wakoraga mwisho wa mweri ri mucara uyu wa 4,500 ri already ni uhuthirite wothe ugathira no gatambirira cia mundu uci waku kugo na ni uramo u tondu no hora kiria na kana gaku itua ria kuingira kwambiriria biashara ya tuktuk ni kwari maundu maingi muno ngiekire no niki giatumire wone hihi ni ukuruta wira uria kaingi wonekanaga ukirutwo ni arume ni ndageretie tundu ni ndageretie kaundu ta kwendia nguo I think dikuga I'm not patient enough but I feel no kodia kirathimiro ni ngai mwena ucio ngona ndirahota kuna tatu maundu twakwa ndenda ukorwo independent so I felt tuktuk ri ndiguthi wira wa masaruni ni tondu airetu meko murariho na commission tuktuk ni kothi ndia tweka driver ni na kothi yakwa na kothi ndikanyuma another thing ndathie tuktuk ini ri hatiri handu ndahuthira capital ni ndandikwo mwene ngari ni anjira ndirenda mbeca ici koguo kio giakwa nikio gituma thukume muno kanyanjage mbia na ngai kunjiguira tha ni mathina mariko wana tungana namo riria uraruta wira ucio wa tuktuk tondu kaingi percentage nene nigetha tumenyere ndagukorira haria UTC andu reingi maruta na tuktuk ni arume ni challenges iriku hihi ciana gukora wi muiretu wi biashara-ini yo challenge ya mbere ingiuga gutikiaga uguo but there are men he mundu gukua mundurume kwina andu makao metikitia atumia mabati gukorwo me nyumba makireherwo hwaini so agukora haha ri no no the other kaigua haufai kuko ukimbeba ana feel hayuko safe so haha thutha ni umukuwete no ni uratwarithia tuktuk ni akorire we soka left we ni urathika hora muno hau ni ugia hora honi sasa kwangu hiyo ilikuwa challenge moja juu hata mkifika ni ukigweta kumwira ndukan haive gari iyo ringi but ndungikimwira tondu customer ni right in one or the other no ndiramufatara so hiyo ilikuwa challenge ya kwanza challenge hizo zingine ni za barabara na hizo ni kawaida tu ukisema ni na borithi ya kwira atia borithi aigia ore wengi wao walikuwa wanani support sana because wengine wanaangalia age yangu wanaona niko nje na haso wengine wanaona mimi ni mwanamke so aliaige walikuwa wananiaigiona majeraga wananikosoa makosa yangu wananiambia nirekebishe tondu ringina ni ndageragia muno guikara mufango ine kwa hizo terms and condition so nigo kwa ringi tondu kaundu karia manyitira ni kaundu maina kugo watani understand tu na waniambia tutakupeleka sana but badilisha nire wahakana we biashara-ini ya tuktuk ukona biu ha hena nguri na no nginya umieherere now Farothi I want to be honest he nguri gukoraga Farothi ndananyitwo ngaikio ka mukunji nona ndina twana twakwa haha ini wega gukorwo human to tukiri guku thi na ni oru gukihakana but ndina tuhitwa kwa haha ni ndanyitwo ni ndaikio ka mukunji ndanyitiro okay ari mutumia ucio wanyitire anja ni ndeka kindu gitaga obstruction nie njo yao ni akijicirire no sawa megutikiaga uguo but akindwara na akigwa ndenda kuthikiriria ni ndatwarirwo ka mukunji ngihingiro cero na ndahingiro cero ya arume so na ngikira kuruta 3 hours and I felt you equal justice but rugiona haha muborithi muthigari onge kuwa gigiuka akinjira cause aria twahingirwo nao kuu ri angine macokora no na ruko ina ndo amitheba and I feel ni mehia tofauti waigwa we unsafe na ni gutuku wahingiro kihwaini it was on a Friday kugo tugathie o igotini o Monday so sikwa na otherwise ngikirora uria wina ngoro njega kuu ngimira ndeithio uria nguma guku na ngikimucotera ndamucotire ni gunyinukire ciana ciakwa okay guka kugia kana gakere kau ni ka mbere gakere wage we biashara-ini ya tuktuk kana asa gakere ri ndageire 2016 ndiokete tuktuku-ini ndakiri na relationship igikiaga ku work but ndakigwite ndirenda kugia mwana igugikara na mwana umwe but ndo ene guki work yaga guki work tigo ndauka tuktuku-ini thutha-ini okay how is life kuma hindi yo both muturire wa kawaida wa wendo kana ciothe no challenges okay twabi na muturire wa kawaida awendo mundu atigagira ngai rimwe
Muturire wa kawaida ri life ijakuwa mbaya. I will not say imekuwa mbaya because ngirora maundu maria Ngai anjikirie ni maingi ukira maria tu nini nge complain because number one we are healthy na twana twakwa kuguo ndigiuga ni moru muno tuge wi hau gatagati-ini no turage struggle gutire mundu tara struggle Kenya wa wendo hey riu wa wendo ni wa Ngai tura guthama kona wa wendo ni tuge wi hoi na ndikie ndirona that ndona that perfect person gutire mundu perfect match exactly tutire turakorana no tukirio hau no Ngai ni wa gugitukinyiria hau God's time is the best yes okay no tugithuire kugia gutire mundu thire kwendo baruthi no ngietereire okay kia muico ngienda kwira mundu muyuthi urang'ang'ana hau kana muiritu wagire kana ni aregirwo ni atigirwo Number one, hau hakuregwo ri tamba we wiyitikire hau hakuregwo I think that is an issue wabe wiyitikire tondu ru ngi consider ni ndagia mwana wa mbere and by the way ni ndekeire maithe mao pio no tucemanie na tugeithanie but we don't tutira raise ciana hamwe I'm doing it myself but ona tungicemania nao ri ni thite process yo na ngamarekera and we can be good friends na tukageithania no tutikire twacemania so number one wabe witikire uri because onokoro no mwagitigana ri maybe amko meant to be and it happened na life lazima iendelee lazima ukuwa hapo kwa hao watoto riu hau hagutigo hatikana makie mundu muno tondu no ko ria Ngai akubigira hau gabere ri uyu no ko ngia guturia na maithori koguo hau hagutigo ti issue muno okay kia muico biu number one God Ngai ni mwihokeku kurera mamwihokete number one ndukana put trust yaku kwi mundu wathe o wothe wihokage Ngai ni undu wa rucio rwaku na Mungu tu atakuja tu na njia zake tu agagwikira kiundu gwiga gwikia mbere mundu nake utigitwo ni muciari riu inyu mwanyu ndai na muthuri agicoka agikua mundu ciana ta icio cia hau ni ciatiganeirio matina aciari eri ukumomiriria atia waba kumera number one kuhoya Ngai ni iguaga muno ni that is personal hakwa taru riria mami ari hori ni ndakihoya no ndiakire muhoita tha ici no ni nyona ta tha ici ngiye njiguaga muno gukira hindi iyo so wachukue hiyo kwanza kuomba kwanza wanaomba sana maundu make mothe utanathi guciana mundu na kuma thina maku ri ukamba ugaturia ndukira Ngai okaga agasort ono tathiete guciana kuunja koguo mundu mutige ni aciari ringi no watigo ni aciari no watigo ni the wa ciana just put your hope in God weterere Ngai tondu rucio rwaku ri moko-ini ma Ngai no nyende still waririe riri andu aria hihi ciana ta icio ciatigwo ni andu ingi muno mahinyagiriria na kumona tatari andu ukumera atia mamonage taria number one andu acio maramona tatari andu na makamahinyiriria ri monage tari ndaraca ya gukinya magathie hau mbere matikage kumona matikamatwethu tondu Ngai niwe tuaga cira na aya nao marahinyiriria ciana cia ndigwa ri God is there Ngai ari okuno akumarihiria in one way or the other tondu muona ithu ni maundu tukihitukire no mundu angigitinda akiaria muno because you forgive no gathie na mbere na muturire but what I'd say Ngai ni ari handu special ha ciana cia ndigwa na atumia ndigwa if you're an orphan out there mamenyera kwaragia na Ngai hata waikuata ni ekaga tutu maundu you fix afixaga tu maundu tunajira utaraerewa tondu tu tangi understand ugakora Ngai ni arehe kaundu uma ina fix ugukwamite handu ugekora ni wathi another level jiro tangi otagina kuerethera so kwa kila kitu God tu okay all right so ni maundu mariku hihi wanagerera thiini wa muturire tukirekereria maria hihi ungiuga ni marakaririe ngoro yaku ukigwa totakenda kuona andu acio ukigwa biu andu acio ni makuhitiria na hihi undu ucio ukiukua na uritu munene utiaga gogo muturire-ini in life mami akwira ri na haha ru mundu agiteka stable tondu ru thaici Ngai ni akitheithetie ru mundu stable gwaku na maundu maku he andu maguka muturire-ini maku na manoka magatake advantage ya situation iyo ri
Ru thina ni ati maratwa ni guteithia maraguteithia kana magatwa ni gukunyita guoko ona maguthi na kuja mauge Nelly ni ndinake ni ndimuteithagia things of the sort, but in the real sense ni gukuhuthira arakuhuthira wakora ahuthiire time yaku agikuhuthira hakiri na akuhuthira thakame yaku na thithino yaku but we urona ugiteithio urona kwendete muno uka extend onokona tare we ru angikio ithenya ru ria mamu anyu tondu mamu anyu ndariho but agakuhuthira in one way or the other. Ni kuri oiguaga okuite na hihi ni wahota kurekera amwe umundu ungiuga aikonda kuhiteirie gurekere kana tuirio makuite ndikuite mundu ni have learned to forgive no ru heciria mundu eyuragia tondu he handu gukinyaga mundu ona ndura play tune yake ri agagikira kugo heciria ciukaga ugakirigwo ukeuria ngoro-ini niki ndagikuhiteirie nakio na mundu ndarakwira but ukarealize ni tondu utathire uria ringi ndagenda kuhuthira na njira ino kana iri ingi ukarealize we mugiba na make decision ciaku kugo ndingiuga he mundu makire ho mundu wanakiaria miario miingi mamu anyu ni ahuruka ni aria miario miingi riu tugukiona uria magugiikara maraoretwo ta matumbi riu kwanza there's this one nireke tu njuge ma there is this one cousin njuge tu ndirikanaga ndi muritu okiri akiuga atiriri mundu mamu wao ni murwaru akomete oriri na no mahu mundu arathi kwigithia that ucio ni andurire muno ndikuwa ndimukuwite ndimurekire tondu tukiaragia and ona no ko we ndaririkana negwire kiugo kiu no ni ndaturirwo muno no Ngai mwana niwe ukiheanaga Ngai niwe uheanaga mwana na ngigitikira tu na ngiki move on mau mangi ben uri wahitirie mundu no ungenda menya na wamuhaire kuhitiria mundu ndimuhere kana njohere ndimwire andekere Kai ni ri no ngorirwo hitirie mundu ndiri undu ingiriri hena andu he ni nguga I have a cousin ndamwendete muno aikara Kikuyu aikara Gikuyu ndamwendete muno but something happened na tugikiranira we have like 3 years na tutire twaraniria nake na ndimwendete muno and I miss to talk to her, I miss to be with her but riu ni ndimenyaga kire ndamwitirie nakio no ni twagithire ugo tugikiranira no riu ndikio kia ndamuhitirie nakio but sasa ndirona he mundu ngihitirie atirihia riu hitia riu ndikio tiwe ndirona yes that's my boy and that's my babies my mom buka hivi angalia hivi mbele fanyeni hivi mafaru bima oh no ena keo fanyeni tena nyinyi wote mpaka mama